Twina Faith Nyambura Njoroge. Niki muthoni wa bairu eno yakwa. Faith Nyambura Njoroge. Nyambura Njoroge. No namiona nginya ina modo yayo. All right. Yeterero. Faith ni kuma ku? Maragwa. Riu ri no uretha unjirire uretha. Mwito kana gakwa kolje getagwo Patricia Wanjiku. Patricia Wanjiku Njoroge. Wanjiku Njoroge. Njoroge uyu no? Ni papa wao. Ko ni muthuri waku. All right. Eho. Ni uramwirite ni uroka? Na rage gutuma. All right. Riu kairitu gagetagwo Patricia Wanjiku ri. Orire ri. Olia na 2026. Tutire turakinya ku. Turakinya ku 2016. 2016. Sorry. Ndukamake. 2016 ona ku no tugukinya 2016. Na orire no aguciarwo ri mundu gwitwa Patricia. Patricia ciaritwo mweri ceke nicio itanakuwa. Mwaka niguo ndiroria mwaka. Mwaka ciaritwo mwaka-ini wa 2010. 2010. Koguo akiurari na miaka igana? Ina. Riu mundu uyu ri ugwitwa Patricia ri orire ku? Orire guku mucii gwitu. Na ucio ari wa kaigana ni wari na kana kangi? Ndana twana tungi twiri. Twitagwo Njoki. Monica Njoki. Na Julius Mwaura. Ndio nio mathakaga nake. Toto tungi James Thiongo na Gideon Ndung'uri. Ndirageire thutha. Athiite. Koguo ciana iria oi. Nioi Mwangi. Ezekiel. Na nioi Mary Njeri. Na nioi Edward Waweru. Na nioi James Wasira. Na nioi Dedan Gicohi. Iwacio nioi tondu cio ni arumirire Dedan. Kiuria giakwa ni atiriri, mwana uyu akiura ri kana hau muikaraga ni handu bara-ini? Ni handu bara-ini. Mwiciragia gwathire atia? Nie ndari na kigeranio kiritu muno. Tondu ona hakiri cia gwiciria ati mwana ucio no ore ni ciariho no igicoka igitharuka. Tondu mwiritu ni acokete agacoka thabari cia hinga o inya. Nake tiribu kiu ndari na kigeranio kiritu. Mwiritu uriku? Ucio wakuire mwana uyu. Tondu gukua kuire. Mwiritu uria wakuire mwana nu? Etagwo Ruthu Njambi no anjirie ha Githurai 45. Njambi. Mutaraini atia na Ruthu Njambi? Tutitaraini anyumite ona thome uguo no ndigana gwiciria mwiritu ucio no akore ingi. Ni wa muwi? Ndiamũĩ tondu manyumĩrĩire na njĩra. No hĩndĩ ĩyo tiribu makiuga atia? Manyumĩrĩra na njĩra manjĩrire nĩ kũra morĩte gwa cũcũ wao tondu cũcũ wao nĩ amaingata na gũkũ Kangema. Amaingata rĩ rĩu niĩ ndoimire ndarĩ Kaharati ndendagia nyanya hĩndĩ ĩyo. Twĩna mũirĩtu ũcio wakwa wĩtagwo Njeri. Rĩu tũkĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ niguo tuonire ciana iranyua maĩ maingĩ biũ. Tukiuria ciana ici kainyotete atia kaciumĩte ku. Tũgicoka tũgĩtiganĩria ũhoro ũcio. Maiganaga atia airĩtu acio? Ndio marĩ anene. Ũcio Njambi nowe warĩ mũnene tũu tũngĩ twarĩ tũninanini. Rĩu ona ndaiguĩrĩire tha kairĩtu karĩa arĩ nako kaninanini karĩ na mĩaka ta ĩtano ũguo. Rĩu kau nĩko gatũmire njigue tha. Na mũirĩtu ũcio wakwa ndamũtũma nduka rĩ angĩrĩa maguta ma tawa na kĩbiriti rĩ ndio thitima itiokĩte. Akĩnjĩra atĩrĩ na harĩa hena ciana iroria gwa gũkoma tondũ nĩ gũtukire. Kũrathiĩ yani gũtukana harĩ na arũme aingĩ maikaraga hau yani ũrĩa maumaga mũng'etho magathiĩ hau. Ngĩmwĩra thiĩ ũmere moke na baba wao warĩ hau nĩ atũtũngĩte. Twana mũtumia ũngĩ nake agĩkorwo ainũka. Rĩu magĩũka ngĩmoria mumĩte ku. Akĩnjĩra ĩhĩ ũcio Njambi akĩnjĩra ithuĩ tumĩte Kangema na nĩ tũingatirwo nĩ cũcũ witũ we. Atwĩra tũthiĩ mũirĩtu ũrĩa tũreraga nĩ tata witũ. Na atwĩrire ndangĩtũhotanĩria na ciana iria ararera tondu a mami witũ rĩ nĩ morire magĩthiĩ Nairobi kũrĩa tũtoĩ nĩ kũ no maigua nĩ maracario rĩ magathama magathiĩ hangĩ. O maigua nĩ maracario rĩ magathama magathiĩ hangĩ.
niguo ni ndamaheire kiraro kia muthenya umwe muthenya ucio makiroka makiinuka makigagura makihariria ngimera marare ringi makirega makinjitia ciringi kibao majitia ciringi kibao ri finally niguo acokire ni acokire we agicoka thutha wa gutura muno akindehera thimu ya Samsung na agikinjira ati mathire magikinya Nairobi na maheirwo kiria lift na rugongo wa haitu ni ga personal ukamakinyirie Nairobi kamakinya Nairobi makioyo ni mwana kio ngimokite nake botige thimu areherwo niki thimu arehirio uguo ikiheo na kamarutaga wira hindi ru ni athiite na akona wira Nairobi na riu utuga ni woire thimu mwana uyu waku ucio ni uri wamona ringi asa no thimu ni ahurite hindi ingi agitumirwo 300 ahurire njoroge uyu wakwa thimu akimwira muhe 300 amutumire arehe mwana tondu ni aragagio ni kiari ucio mari nake wina namba cia muiritu ucio asa no sitia kifutirwo ucio ndakikorwa futithia na thimu. Alright, kungikorwo njoroge ucio waku no akorwo ena namba ya thimu no tumenye ni rĩrĩa waririe mundu gwitwo Ruthi Njambi aikaraga Githurai ajiri ikara Githurai 45 rĩrĩa mwaririe mwire Ruthi Njambi akunengera mwana waku kana gegwitwo Patrice Wanjiku haya Ruthi Njambi ni ndirabatara mwana ucio wakwa woire ni ndirenda unjokerie mwana ucio o ta uria woire na gitio mucokio na gitio tonda kuri ucokie mwana ucio kirega na mwana ucio wakwa ndari munene uguo na ndaiganite kwaga kunyona uguo ni ndie na uru ndehere mwana ucio wakwa Patricia Wanjiku hau atigarite ni ngumurera na ndimuthomithie. Alright, no twage gukorwo ringi tukimenya haria uria hathire niguo mutumia uyu akineane mwana uyu wake no nyende kwira Ruthi Njambi mwana uyu no wega umucokie na tuna njira njega na gitio please na ndugeke mwana uyu uru Ruthi Njambi aikone woire mwana kana getagwo Patricia Wanjiku please ona ndio gacokie ndio ucoke mwena uri ungi na kungihota kare kuona namba ya Ruthi Njambi ti namba yao ya Ruthi Njambi wire njoroge acarie biu na akorwo ni hari message ya mutumeire M-Pesa no tuthie hindi ru ni amutumeire ri ni amutumeire sijui kwalire no hindi amutumeire ni wona ni ndari na kiagago ndendaga atiri thina riu thikiriria angikira angithie haria ha message ataipu tu ritwa ria roimire ria M-Pesa ni kuona na mbere kuma na mbere kuma to riu iyo muturengere murugwitwo ha kaharati murugwitwo muthoni ereke mundu gwitwo nyina wa Patricia kiume no ni turabatara na mbeyo niguo. Alright, thank you. Murugwitwo Alex Jamii Pishorirais ne down the message yaku na alright. Thank you. Na nidero ne mundu uritwa riu ndagweta ria thukuru ucio niguo riagireire kuria kundu gugwitwo mukurwa-ini ciana icio ira cia thukuru iretwo karaguririo ciana icio ati gutihingaga thukuru ne ngwenda kumenya uhoro ucio wa thukuru uyu uretwo karaguririo kuria mukurwa-ini tumenye kana niguo ati ciana ici tihingaga thukuru na ithiaga thukuru from Saturday to Saturday matigo kiguruka na ngwiciria ministry ya githomo ni yakananĩtie uhoro ucio ini ni tukwenda kumenya uhoro wigie thukuru ucio andu akuria mukurwa-ini kana ndikire kana inyi mugitike ndiwe ni atia no nguona ti wega aya mundu gwitwo gitoro nengera mugeni ucio ungi niguo tuthie na mbere mena vendera gugubanga narua thiini wa paybill number area twinayo ha 723838 account name ukunyandikira demo okay amount wekire ciringi ngiri wekire ciringi 100 peke yake na ngihutia andu aria mena kindu gigwitwo bonuses ciao ni ndenda guthoma mundu gwitwo Ruth Waithira mundu gwitwo Daniel Ng'ang'a mundu gwitwo Anastasia Nyawira mundu gwitwo Susan Maina na mundu ogwitwo Monica Wangari. Congratulations all mundu grade 60 iyo ni bonus
na rĩu twetereire draw ya 350,000 Kenya shillings. Every Saturday nĩ tũkorwo na ihinda rĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ maigana ũna. Ya gũkorwo nĩwe ũhaigana rĩa kũrĩkire thĩinĩ wa 723838. Gĩtwaro niĩ ndirona kaĩ kũrĩa kũrĩ mũndũ. Ndirona nyamũ wake mekĩra. Aya 723838 account name Demwa K amount wekera igana rĩmwe mũrĩega tũrĩega ũhoro wanyu nĩ mwega rĩu kĩhumo kĩanyu mũimĩte kũ kĩhumo gitũ twarĩ Nyĩrĩ nĩ ndĩrakĩigua nĩ ndaigua rĩu we wĩtagwo ũũ njĩtagwo Rose Kĩrigo Rose Rose Kĩrigo no cio ũngĩ Agnes Njoki. Agnes Njoki. Mumĩte kũ? Niĩ nyumĩte Karau. Karau ũyũ ũngĩ nake? Niĩ nyumĩte Nyĩrĩ Mathĩra. Nyĩrĩ Mathĩra. Kĩrigo nĩwe wa Nyĩrĩ. Ũcio ũngĩ nake? Wa Nyandarua. Rĩu mũkire gwetha mwarĩ wa maitũ. Your sister. Etagwo atĩa? Mĩrĩ Nyandia. Mĩrĩ Nyandia. Mĩrĩ Nyandia rĩ? Orire rĩ? 1955. 1955. Na mũthoni ũngĩikara na thimũ ĩno Ngai no agũteithie mũno. Nĩkĩ njuĩrĩ eka? Kuohora. Alright. Kaithĩ tugaga nĩko getagwo mũthoni nĩ tũrutaga wĩra nako gũkũ ũcio ũngĩ nĩwe gĩtoero ũcio wathiĩ mũno wĩtagwo Chano. Nĩ ndũkuona twĩna timu nene. Rĩu rĩ no mũkĩmaiguaga. Maiguaga. Rĩu rĩ akĩũrie 1955. Ai mũndũ mũgima kana? Arĩ mũgima tondũ ekĩte ũguo rĩu Chege kĩrĩa twarĩ nĩ mathĩnagio nĩ thigari mũno airĩtu arĩa nene. Ici ciarĩ cia ngati. Rĩu nake baba arĩ handũ hetagwo Nyaribo na hau hakuhĩ kĩganjo kĩrĩa gĩthiagwo nĩ thigari. Rĩu tondũ arutaga wĩra kwa mũthũngũ rĩ akiuga mũirĩtu ũcio rĩ atwarwo kũu orĩrio wĩra kwa mũthũngũ tondũ gũkũ nĩ agĩthĩnirio mũno. Nĩ marathĩnio mũno. Agĩgĩthiĩ athiĩ rĩ niĩ na niĩ gũgĩkinya ihinda ngũtũmwo kuo ngĩre mbeca cia gĩthomo ciringi 15 nĩcio twarĩhaga. 15? Naguo mũthoni ũhoro ũcio 15 shillings. Rĩu kũrĩa ndathiĩ tondũ niĩ ngũthiĩ na magũrũ na ndikũrio ndĩ mũnini rĩ na ndirĩ mũndũ kũnjũria ndagĩkinya ngĩrara nĩ kũnoga. Rĩu tũkĩaria nake hwaĩ-inĩ akĩnjĩra na niĩ nĩ ngũthiĩ gĩthaka na ndakwĩra ndũkere baba. Your sister? Mĩrĩ Nyandia. Mĩrĩ Nyandia. Akĩnjĩra nĩ agũthiĩ na ndikoige. Na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ gĩthaka gĩkĩ nĩ kũmaanisha atĩa? Ti kũu rĩu kwa mau. Kwa mau. Nĩguo rika rĩrĩ rĩkamenya atĩ nĩ gwathia gĩthaka gwĩka atĩa. Tondũ rĩu ndoe mau yarũaga ĩrĩ gĩthaka-inĩ. Ĩraraga gĩthaka. Koguo we akiuga nĩ ekũjoini mau. Akĩnjĩra nĩ agũthiĩ. Rĩu na ndikoige. Rĩu niĩ ndainũka. Nĩwe warĩ mũkũrũ gũgũkĩra? Ndainũka mũciĩ ndera maitũ rĩ akĩnjũria nĩkĩ kĩragiririo wĩre baba guo. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrakanirio kũmwĩra. Rĩu agĩetha njĩra cia gũthiĩ agĩthiĩ kuo agĩkora nĩma nĩ arathire. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũtiamuonire no kũrĩa angĩmathiĩte nake ũmwetagwo Monica ũngĩ Rũgũrũ. Ũcio Rũgũrũ nĩ acokire. No ũyũ ũngĩ Monica rĩ akĩoywo no mũthigari. Ũyũ nĩ mũthigari niĩ tũgĩthiĩ kanitha na nyina rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ waciarire Nyandia na no ngwĩre ũmwongithie na makai merĩ. Ngĩmũria tondũ arĩkũ akĩnjĩra arĩ Ikambai o kũrĩa Monica athire. Ahikirio nĩ thigari. Tondũ thigari nyingĩ kaingĩ ciarĩ Ikamba. Nĩ tiguo? Na magũkĩmoya ũguo na ndakwenda kuga ti gũgĩtaha. Rĩu rĩ akĩnjĩra ogo nĩ mũciarĩte rĩ mwongithie na makai merĩ tondũ arigithathire kahĩĩ nake Monica kairĩtu
Agĩcoka ningĩ Monica agĩa kairĩtu rĩ nake akĩgĩa kahĩĩ na nĩ mahakanĩtio nĩ kamũkuri rĩu arĩ mũrĩmo ũrĩa Ikamba-inĩ. We Charo nĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Atĩ Mwara. Mwara. Machakos County. Ũyũ nake no wakũngwĩciria rĩu tũngĩgĩtuĩria wega ta gũkorwo rĩngĩ nĩ ciana icio cia mũndũ ũgwĩtwo Mary Nyandia. Rĩu rĩ agĩgĩtwarwo rĩu agĩkwĩra rĩu nĩahikire na rĩu njũri niĩ ndĩ wa 41 42 nake your sister nĩ warĩ na 50 wa Nyandia nake arĩ wa 37 tondũ matha makua ũyũ nĩwe woire tũindo twake twarĩkanĩirio nĩo marĩ hakuhĩ harĩa Nyandarũa rĩ na niĩ ndĩ Nyĩrĩ rĩ koguo Nyandia nĩ rĩu ona karatathi he handũ ndonire andĩkĩte mami nĩwe kwandĩka andĩkĩte 37 1937 all right na makĩhikire na wanjĩre hamwe twetagwo Monica koguo magĩthire hamwe mathiĩte hamwe kũrĩa Mwana rĩu ndĩrenda kwarĩria andũ a Mwana na no nyende nĩ Charo rĩu nĩ ũgũcoka kũndeithia maũndũ maya andũ metagwo andũ ma Mwana Mũyaseo kwa Kawaya andũ a Mwala rĩu nĩ ngwaria na Gĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ mũtumia wĩtagwo Nyandia na Monica rĩngĩ makĩrĩ oho na no magũtũigua nĩ moimire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ nĩ tiguo Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa moimĩte kũ Kĩganjo Nyandia Kĩganjo kana Nyaribo no ũndũ ũmwe Kĩganjo na mũgĩthiĩ mũgĩkĩhika mũgĩkuo nĩ ngati nĩ mwagĩthire mũgĩkĩhika na rĩu ciana cianyu ciĩ haha mũndũ gwĩtwo Njoki na Kĩrigo nĩ tiguo me haha nĩ maragwetha we Mary Nyandia kũrĩa wathire na nĩ mĩaka mĩingĩ twerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ 1955 nĩguo wathire kũhika nĩ tiguo agĩkorwo nĩ family icio nĩ iratũigua family ya mũtumia wĩtagwo Mary Nyandia please no nyende mũtwarĩrie gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ but in the meantime nyambe ngũririkania atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũrahũra star 675 hash ũgekĩra nyamba ciaku cia mũnyaka wambĩrĩrie gatagatĩ kemwe nginya 6 ũrĩa ũkwenda gũcithombocania harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1,000 draw ĩkagwo hau kĩrĩa waigĩrĩra ĩkahũrwo maita na 5,000 for example ũngĩigĩrĩra gĩbaũ ũkũhũrĩrwo maita na 5,000 ũgĩũka ciringi 1,000 na ũngĩthaka makĩria ma maita mana nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa bidii boost ya ciringi 1,000 rĩmwe thĩinĩ wa thaa 3 hũra star 675 hash instant draw alright tuthiĩ mwena ũrĩa na no ndĩrona andũ a kũrĩa Nyĩrĩ nĩ maranyandĩkĩra message cia mũtumia ũyũ kũrĩa kũndũ Gaikũyũ nĩ kũrĩa nĩ Karatina kũu mwena ũcio nĩ mũrĩ maigua kũndũ gwĩtagwo Gaikũyũ alright haya na thĩinĩ wa paybill number itũ nĩ 723838 account name Ndemwakei 723838 account name Ndemwakei tũgĩũka nĩ mbeca andũ maheo rĩu rĩ gũkũhe kanya we warĩrie your sister on behalf ya family ĩyo yothe ũmarĩrie rĩu aciari nĩ mahurũkire kana marĩ o mahurũkire no wĩikaraga mũciĩ rĩu mũciĩ wĩikaragwo nĩ andũ magakombora na tondũ ũyũ nĩwe ũrĩ hakuhĩ rĩ ona gũtuĩka we kwao nĩ karĩa Karaũ rĩ nĩ agĩthiaga mairo 4 no ũkorwo nĩ ũkũĩ mairo 4 rĩu nĩho mũciĩ wa maitũ warĩ rĩu nĩo mamenyaga arĩa magũikara marorage tondũ niĩ na niĩ ngĩrĩ kũraiha raihu rĩu ndĩrenda warĩrie andũ acio oro rĩu warĩrie mũndũ gwĩtwo Mary Nyandia ũmwĩre we sister yake na moimĩte Kĩganjo harĩa handũ hetagwo kĩ Nyaribo alright Mary Nyandia nĩ Kĩrigo wanyu ũrĩa mũciaranĩirwo ũragwetha mena Njoki karĩa karĩ kanini na nĩ tũkoretwo na ihoru rĩaku ihinda inene tũgĩgwetha na nĩ twerirwo nĩ Monica
kana nyina Monica atĩ mwenake na rĩu tondũ twana kwaga rĩu nĩ tũiguĩte kũrĩa tũngĩkũnyitĩra na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ na tũkoiga ũhutio nĩ Ngai o toguo tũikaraga tũhutĩtio mahinda mothe ũngĩkorwo ũrĩ o muoyo na angĩkorwo hihi no wagĩthire no ũkorwo gũkĩrĩ twana watigire tũngĩkorwo tũgĩtwĩra kana tũgĩetha andũ ao na andũ ao tũrĩho tataguo meho. Thank you. Leo mũndũ gwĩtwo Mary Nyandia waimĩte kũrĩa Nyaribo Kĩganjo na wakiumire oro ũguo ũgĩthiĩ mũtitũ ũgĩcoka ũgĩkiuma ũgĩkĩhikio nĩ mũthigari na mwathire nginya ona Monica rĩu we nĩwe tũretha na mwathire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mwala. Rĩu your sister Mary Nyandia please na sister eno yake mũndũ gwĩtwo sister your sister etagwo Kĩrigo na njoki karĩa karĩ kanyu kanini nĩ makĩrĩ haha twĩ hau rĩu nĩ wĩra nĩ twawanjia na tiri ona ndũrũ tũrĩhagia ithuĩ no mahoya twendaga nĩ mũtũhoyagĩra na nĩ mwĩroragĩra njanjo mũno o Saturday ndĩmũhĩtũkaga hĩndĩ tũhĩtũkaga aya rĩu mũthiĩ mũngeithanĩrie mũndũ na mũmere nĩ twanjia wĩra gũthĩtiguo thengiũ mũno ndũkerekere rĩu nake cũcũ ũrĩa ũngĩ wa 1925 nake agĩũke ũmũthĩ ndĩna kĩrathimo kĩu kĩa andũ acio a mĩaka ĩyo tauga thengio rĩu mwathiĩ mũkuga andũ magaithio nũ mũkũmera magaithio nũ we nĩ ndona nĩ wahota kuga maninyarĩ we kuga nũ inyuĩ mwĩ sawa thengio mũrathimwo mũno na Ngai amũtũrie na nĩ ndona nginya nĩ mwaganaine ũraihu okay thank you twina aciari acio ucio uretwo Kĩrigo na atĩ njoki karĩa karĩ kanini nĩ ũndũ atĩ njoki karĩa karĩ kanini tũraria ũhoro wĩgiĩ 50s rĩu atĩ rĩu nĩguo karĩ kanini ũrĩa waciarĩtwo 1950 rĩu Kĩrigo ngwĩcia twakiuya nĩ 1941 na tũretha mũtumia ũcio wĩtagwo Mary Nyandia ũrĩa wathire 1955 agĩingĩra mũtitũ no later on agĩcokire agĩkĩhikio nĩ thigari cia mũthũngũ na gĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mwala akorwo nĩ ũratũigua nĩwe tũretha ũguo nĩguo gũgĩikaire mũndũ gwĩtwo Mso na Mũthoni handũ tũkwenda twarĩria andũ na mũndũ gwĩtwo John Modia thank you ũranjĩra kũrĩa Rũirũ no thayũ na heho tahana Gĩthũrai na Mũheci Kĩng'ara mwetereire Prezo Dr. William Ruto nĩguo wanjĩra haya mũndũ gwĩtwo John Modia thank you rĩu nyambe ngũririkania atĩ we kĩondo gĩaku kĩa mbia kĩroka kũhĩtũkĩra 723838 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 723838 tamakawe geria tondũ yahota gũkorwo ihinda rĩ nĩguo ũraingĩra thĩinĩ wa mũnyaka waku all right mũndũ wanjĩra njokere maandĩko marĩa tũthomire mũndũ gwĩtwo Mso na tũrathoma thĩinĩ ĩtuwe gathome tũthome kana tũtige tũrathoma thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere mũrango wa 4 mũhari wa 11 ũthikĩrĩrie wega atĩrĩrĩ ikaragai mũtarĩ na inegene mũtegũtonyerera maũndũ ma andũ arĩa angĩ mũkĩrutaga wĩra na moko manyu nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa o ta ũrĩa twamũtarire igacoka koiga atĩrĩ 12 mweka ũguo nĩ mũrĩkoragwo mũtĩĩtwo nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie na mũtirĩ na mũrĩkoragwo mũtekũhoya mũndũ ona kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩa mũrabatara na njĩra nguhĩ maandĩko maroiga atĩ nayo ya gĩthũngũ ĩkoiga atĩrĩrĩ make it your ambition to lead a quiet life, just a quiet life. You should mind your own business and work with your hands, just as we told you, so that your daily life may win respect of outsiders and so that you will not be dependent on anybody. Akorwo nĩ ũkwenda gĩtĩo, mũtũrĩre wa gĩtĩo na mũtũrĩre ũtakũ depend mũndũ ona ũmwe, please no
Kĩndũ kĩa mbere, lead a quiet life. Wakeri, mind your own business. Ogatiga gũtonyerera maũndũ ma andũ. Nĩ tondũ tũkoragwo tũhetwo mathaa 24 o mũndũ nĩ Ngai. Difference yũkaga atĩrĩrĩ, mathaa maya ũkũhũthĩra atĩa? Maya 24. Aya, we wahũthĩra gũtonyerera maũndũ ma andũ arĩa angĩ, at the end of the day, we ũrĩkoragwo ũkĩhoya na ndũrĩkoragwo na gĩtĩo. We wa choose kũruta wĩra na moko maku, minding your own business, nĩ ũkĩonera gĩa kũrĩa na ũcoke ũgĩe na respect. Nĩ ũndũ ũrĩa ngĩenda gũkwĩra nĩ atĩ tondũ wĩna mathaa 24 hetwo nĩ Ngai, mahũthĩre gwĩteithia we mwenyewe. No tondũ nĩ maica nĩ maku rĩ, the choice is yours. Weciria gũtonyerera maũndũ ma andũ, tonyerera. We nawe kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, maandĩko moiga atĩ nĩ ũrĩikaraga ũkĩhoyaga na ndũkagĩa na gĩtĩo. Wa choose to mind your own business, mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri no Ngari, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, rĩu ũrĩrutaga wĩra na moko maku, ũkagĩa kanyamũ, ũgatuĩka mũndũ wa gĩtĩo. Na nĩ twarĩkia ũhoro ũcio Charo. Thank you, so God bless you. Rĩu andũ arĩa ngwetereire nao nĩ magĩkinya na cũcũ haha. Rĩu kĩrĩa arĩa ngũkwĩrĩte nĩ ũrande no wega. No ti arĩa agirigiri. Thank you, good girl. Nĩ ũgetagwo good girl. Nĩ tiguo? No tiguo, ti hĩndĩ ciothe mũndũ gũkũragio. Ndwanyita harĩ. Kaba rĩu wĩke atĩrĩrĩ mwana witũ. Anyandĩkĩra haha. Na ngwĩciria na no Ngari rĩu wĩ smart mũno. Nĩ ũgĩrĩ smart mũno. You're minding your own business? Yeah. All right. You're working with your own hands? Yes? Yeah. Oh, yes. Rĩu rĩ, cũcũ, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Rĩu rĩ, ũcio wĩ hau thutha rĩ? No. Ũyũ wĩ haha. Nĩ wakwa. Ĩni. Mwanake ũcio etagwo atĩa? Edward Kabuku. Cũcũ nĩwe ngwendaga acokie. Etagwo Edward Kabuku wa Gĩceha. Ĩkarĩ andũ aitũ aya. All right. Rĩu rĩrĩa ngiuma na gĩcagi rĩ, nĩ itanauka rĩu gwĩtwo Manyarĩ rĩ, ndetagwo Njũgũna wa Gĩceha. No tũgũkĩmenya maũndũ macio. Rĩu Gĩceha nũ harĩ we cũcũ? Gatarĩ guka. All right. Rĩu rĩ, na guka wanyu oimĩte kũ? Ithuĩ tũimĩte Kanyawa, Kigoni. Kanyawa Kigoni. Hĩndĩ ya Ruka. Hĩndĩ ya Ruka. Ĩni tũgĩgĩtwarwo Kamandũra. Rĩu Ruka arĩ ũ? Ndakĩrĩ mũnene wa Tigoni Kanyawa. Arĩ mũthũngũ? Nĩ Mũgĩkũyũ. Etagwo Ruka wa Kahangara. Wakinyĩirwo haha Rĩmuru nĩ ngari ya mwaki. Ngari ya mwaki? Tende mũno. Rĩu thambe tũcoke haha thutha. Rĩu hau marĩtwa rĩaku wega rĩu ũnjĩre ĩtagwo? Wambũi wa Kabuku. Wambũi wa Kabuku, no rĩa kũbatithio njĩtagwo Esther Kabuku. Na nĩ haha Rĩmuru nĩ harĩ handũ hetagwo Kabuku? Kwa gwaitu na kũu. Okay. Rĩu rĩ, Wambũi wa Kabuku. Gũciarwo rĩ, waciarĩtwo rĩ? Niĩ harĩa ndonire ndandĩkĩtwo nĩ baba rĩ, 1929. 1929. Ũmũthĩ ngwĩciria ndĩracemania na andũ aya a mĩaka ĩyo 1929. Warĩ wa kaigana kwanyu? Niĩ ndingĩkwĩra tondũ hau rĩ, niĩ ndĩ wa thutha, anake nĩo marĩ mbere. Marĩ akũrũ. Rĩu rĩ, ũgĩgĩũka na rĩu ndĩrenda tũgeithie mũtumia haha. Madam we mwega? Kwega mũno. Nĩ Madam Chief kana nĩ Sub Chief? Njĩtagwo Senior Chief Margaret wa Karanja. Senior Chief Margaret wa Karanja. Exactly. Kuma itũra rĩrĩkũ? Nyumĩte sub-county ya Wanjohi. Your area of jurisdiction? Gatondo location. Gatondo. Yes. Huherio sub-location. Okay. Yes. Nĩ ndanyita. Rĩu kũu gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ. Irio nĩ kũrĩ? Kwĩna irio njega, kwĩna mbura, na njohi no tũrahũrana nayo. Nĩ kwendwo ahũranwo nayo, nĩ tondũ he handũ hataroka wega. Nĩ harĩ handũ hataroka wega na ciana citũ cia tũhĩ, na nĩ tũrahoya na tũkaruta wĩra na kĩo.
na nĩ tũrona maciaro. Na mũmere mũtimagiragia kũnyua atĩ nĩguo mũtonge. Aca tũtiĩtĩkagĩra. Kana mamũteithie. Ona tũmeraga nĩo mateithĩke. Exactly. All right. Rĩu rĩ nĩu wagĩcirio kĩrehe maitũ. Ũyũ nĩ ũmũĩ. Maitũ ũyũ nĩ neighbor wakwa. Na apart gũkorwo neighbor nĩ senior citizens yakwa makomea group of them. Na nĩ thiaga kũmona. All right. Hĩndĩ ndenda gũthiĩ kũmacerera ngagĩikia kĩndũ kĩondo ngathi kũmacerera. Na rĩu we ũgĩtũra mĩaka mĩingĩ onani. Particularly 16th of July on a Sunday. Give this early Sunday service. Tonda ina bata na kũmuona. Rĩrĩa ndathire akĩhe karũgano very sad ka mwana wake. So tũrĩ o kũu mwana wake Jabi ajĩra etagwo Jabi worire. O hĩndĩ ĩyo ya detain na ngĩoya ikinya ngĩhoya na agarurirwo rĩtwa rĩtwa rĩngĩ ndiũĩ. Okay. Na nĩkĩo twĩ haha Madam Senior Chief. Ngagĩgũcokeria ngatho cia mwanya. Amen. Nĩ tondũ wa wĩra ũcio njugaga atĩrĩrĩ. Mũndũ aheo wĩra rĩ ruta na kĩo wĩra ũrĩa waheo. Amen. Ruta wĩra wĩyendeire tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ Ngai ataheire wĩra ũcio. So a way of appreciating atĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ njĩra ya kũruta wĩra na ngoro yaku yothe. Tondũ rĩu rĩ wĩra ũcio rĩ ti atĩ no nginya ũngĩokire gũkũ no nĩ kwĩrutĩra. Thank you. Amen. Ngai akũrathime. Thank you too. Shosho rĩu njoke kuma rĩu na harĩ we. Rĩu rĩ wagaciarwo mu 1929. Rĩu ũgĩcoka ũkĩhika nĩ wathomire. Kata rĩrĩa twahũragwo tĩ ndathiĩ gũthoma ngaũrure. Mũkahũrwo waigua atĩ wathiĩ gũthoma. Haya rĩu nĩ wacokire rĩu ũgĩkĩhika. Niĩ ngĩgĩthiĩra. Rĩu hakũhika wahikire nĩ mũthuri wĩtagwo mũthuri ũcio rĩ na nĩ arakĩhurũkire rĩ etagwo Ndora. Ndora. Wa Kagoia. Ndora wa Kagoia. Rĩu mwana ũcio rĩ arĩ wa kerĩ. Rĩu Jabi. Jabi nĩ wa gũciarwo rĩ? Mwaka ndiraririkana rĩ. No nĩ gĩtiribũ kĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa andũ matwaragwo na gũkũ ithamĩrio rĩ nĩ twetagio ciana rũcinĩ ta hĩndĩ ĩrĩa tũkire rĩ rĩu tũgakĩara raini gũtarwo. Ciana igakĩoywo. Ciana ikoywo igathiĩ gũtarwo igĩthimagwo. Rĩu nĩ akorirwo ena gakaĩ tũtũ tigakwa goiki. Rĩu makakĩrehwo thibitarĩ. Marutwo. Mathondekwo. Mũgagĩcokerio. Jumaa. Rĩu twana tũu twakwa twĩrĩ nĩ ndatwarĩte. Rĩu ndathiĩ gũtũgĩra rĩ nĩguo kau kanene kanjĩrire aranyitirwo nĩ mũtumia arathiĩ naku. Rĩu naniĩ ndakĩria ndagĩtarĩ rĩ akĩnjĩra mwana waku rĩ nĩ arakuire. Ndĩkĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ nda ũyũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrakĩmũria ũrĩa ũramũria ũrĩa kamwene ũrĩa. Rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ndakiugire. Ndagĩtarĩ warĩ mũthũngũ kana mũndũ mũirũ? Atarĩ mũndũ mũirũ. Agĩkwĩra mwana nĩ akua? Akĩnjĩra mwana nĩ arakuire na nĩ ndĩramũtwarire mocarĩ ngĩmwĩra ndwara kuo ndĩmuone. Akĩnjũria wamuona nĩ ũkũrĩa. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nacio thigari rĩ gĩgĩtwara kũrĩa tũgĩcokio ngari. Mũgĩkĩingatwo? Ti kũingatwo twacokio abiranisi ĩtũcokie kũrĩa tũkũrutĩtwo na kũu. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndainũkire na kana kamwe. Na rĩu kana gaka Jabi arĩ mũndũ mũnene? Mũndũ ũkũneo kĩndũ akahitha gĩtibũgĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ waigua ũhoro wake nginya ona hĩndĩ ĩyo.
Ngĩnyitwo. Tũtirĩ tũratigithana na ithamio rĩrĩ. Nĩguo ndatwarirwo Kericho. Kericho ya kũrĩa kwa Kericho Boma. Ya kũrĩa kwa Nandi. Kũu nĩkuo watwarirwo. Kũu nĩkuo ndatwarirwo. All right. Niĩ rĩu ndiagĩcokire kũmenya ũrĩa tũngĩcaria mwana kũrĩa tũngĩka na tondũ nĩndĩkĩrirwo nĩ akuire no nĩndetĩkirie na mĩromo no ngoro itanakĩona kĩimba ndetĩkia atĩa rĩu ndũire ndĩagwo nĩ ũguo. Ũndũ ũcio nĩguo kũrĩaga kuma mĩaka ĩyo na koguo nĩ ta mĩaka ya 19 cigana mwanake hĩndĩ ya mbara hĩndĩ ya ithamĩrio rĩu madam senior chief tũngiuga nĩ ta mĩaka ĩrĩkũ? Was it 52 53? Mwĩcia nĩ 52 53. Rĩu rĩ cũcũ ndĩreke nyambe kũhe gakacibu gaka rĩithori rĩakwa ũrĩa ũgeka atĩ rĩu rĩ twĩ haha tũkĩcaria mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ mũndũ gwĩtwo mũirĩtu wetagwo Njambi waciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Wambui wa Kabuku na mũtumia na mũthuri wake etagwo Dora wa Kagoia. Na rĩu we gwatuĩkire watwarwo thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũ hĩndĩ ĩyo cũcũ? King George rĩu that is King George ĩyo nĩ Kenyatta etagwo King George na gĩgĩtwarwo agĩkĩrwo atĩ athiĩ gũgĩthondekwo. Mũtumia nĩ acokire agĩkĩrwo atĩ Njambi nĩ akua na ndonirio kĩimba no ngoro-inĩ yake eciragia mwana ũyũ no kuoyo akĩoirwo. Njambi angĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũtumia oro mũkũrũ ena ciana 4 harĩ warĩ haha horera oro ũguo ciana 4 aya horera oro ũguo. Njambi angĩkorwo we Njambi we nĩ ũratũigua we nĩ wethaga mami wanyu na woirwo hĩndĩ ya ithamĩrio hĩndĩ ya andũ mathamagio we nĩwe tũrenda. Mĩaka ĩyo ya 1952 mamu wanyu haha angĩkorwo he mũndũ ũratũigua we nĩ kuoyo woirwo hĩndĩ ĩyo ya mbara. Mamu wanyu etagwo Wambui wa Kabuku na baba wanyu etagwo Dora wa Kagoia. Angĩkorwo he mũndũ ũratũigua wera wahana wĩna marĩtwa ma mũthemba ũcio we are looking for you nĩ inyuĩ tũretha. All right. Aya na in the meantime nyambe ngũririkania ũkĩingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# *675# rĩu we ũrũmĩrĩre makinya wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũcitombocanie we ũrĩa ũkwenda. Harĩ ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob ũcoke rĩu ũmenye rĩu wekĩra pin yaku draw ĩkagwo hau ũngĩthaka makĩria ma maita mana ũgekĩrwo BD draw thaa 100,000 Kenya shillings kĩrĩa waigĩrĩra kĩhoragwo maita na 5,000 *675#. Family ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo angĩkorwo Njambi nĩ ũratũigua no nyende gũkorwo tũkĩanĩria na inyuĩ. All right. Karaugi nĩ ndakuona anjĩra ngũgeithĩrie madam Nũngari. Asante. Mũndũ gwĩtwo aya Kahunyo horera oro ũguo we nayo kwendaga kĩng'otore ndagũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 723838 723838 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 723838 account name ndemwa K bas ũkorwo wĩ chonjo. All right. Rĩu rĩ cũcũ ndĩrenda gũkũnengera kanya na he kaũndũ kagwĩtwo nĩ mwanake ũrĩa na ũkoiga atĩ he mũndũ mũraiciria ta yaũkĩte gũkũ he kahinda mũndũ rĩu aria na microphone he kahinda monanĩtie na ndarutaga wĩra wakwa hau nja ngĩhiũka nyũmba rĩ ngĩkora mũtumia oigaga etagwo Njambi no akĩgarũrĩtwo atĩ etagwo Shiro. Rĩu ndaigua Njambi ĩyo rĩ nĩ TV wone kana yonekaga haha TV-inĩ akĩoneka kana nĩwe wonire TV-inĩ nĩ wonire ngĩona mũtumia haha na akiuga nĩ rĩtwa agarũrirwo etagwo Njambi. Rĩu rĩtwa rĩu kĩthĩnia mũtwe mũno
Alright. Niguo ndoimire gwakwa ngithingira uyu. Na nä njå ä no tå gå coka tå kä menya nä atä tå kä rore nä atä rä u cåcå rä nä nä njå ä ndeto nä tå kå mä rora na å horo å cio nä njå ä nä å tå rä te å kå hinyä rä irie nä we warä waku irigithathi nä wa kerä rä u ndä renda å mwarä rie å mwä re mwana wakwa Njambi no korwo nä wagarå rirwo rä twa niä nä niä mamu wanyu ta mwarä rie haha rĩu ä nä hau å rä rä kau nä ko kameme rä u gaka kau nä ko nä iguaga kameme kau rä u ke mbere yaku nä ko kameme rä u kĩreke ndikarĩrie å guo waikarä te å guo wä tiranä tie Njambi niwe mwana wakwa wa kerĩ mwatigagwo na njoki wanyu thiä na mbere cåcå atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ kuo na wĩ muoyo we Njambi wĩ Njambi nyambararĩtie guoko gwakwa ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo wĩyumĩrie na uge kũrĩa ũrĩ kũrĩa watwarirwo nĩ acio maguĩ kana wĩ kwa ndũrĩrĩ kana wĩ kũ hoya Ngai mũno akũrehe nĩ ndakwendete na angĩkorwo ndahetwo airĩtu o acio erĩ mwĩrĩ inyuerĩ na rĩu rĩ we nĩ wangwathire ũguo mwagĩthire angĩkorwo wĩ muoyo na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ wega ũngĩyumĩria ũke gũkũ gwa kameme woka gwa kameme niĩ njikaraga mwena wa Gatondo mwĩre oka gwa kameme oria maninyarĩ ũke gũkũ kwa maninyarĩ nĩ egũkwĩra kũrĩa niĩ ndĩ na akwĩre rĩtwa kũrĩa njikaraga Ngai akũrathime ũkĩoneka ũke haha warie tu nyambarĩrĩtie moko makwa ngĩra Ngai na Jesũ na roho acio matũũraga muoyo niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ tondũ ndĩ muoyo na ngero iria ciothe thiĩrĩire kuo cia mbara Ngai wakwa nĩ wahonokirie na no ũnjigĩte muoyo Mwathani agocwo amen cũcũ wĩra twawanjĩrĩria nĩ twawanjia rĩu rĩ na Ngai akũige na nĩtũkũrehe Njambi we ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo wonage mawĩko mao ma Jehova githĩ tiguo nĩ ndakena nĩ gũkuona na kwĩyũmĩria ndenda wĩyũmĩrĩrie rĩu rĩ wathiĩ rĩu kũrĩa wacoka mũciĩ ũkũmera muma nao na maninyarĩ ta makawe nĩ wahota kuga maninyarĩ na arĩa angĩ matihotaga kuga arĩka rĩu rĩu rĩ nĩ Ngai ti niĩ nĩ ma githĩ ndũiguaga mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩ na rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa nginya kũina nĩ wĩinaga mũhei thayũ kaiyũra ngoro ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa cũcũ rĩu rĩ nĩ ũrĩaga nyama na ndĩrona wĩna magego tareke cũcũ nĩ kenyone magego ndona we wĩna mo biũ rĩu atĩ mau makĩrĩkanio ndĩrakĩona wĩna wakĩnjũria mea na nĩwe wĩnamo ona nyama nĩ arĩaga rĩu cũcũ ndĩrenda atĩrĩrĩ githĩ ndũkuona magego ndakĩona maya nĩ njarũmi ndarĩ marĩ arĩa metagwo cute girls githĩ tiguo rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ũgũragĩrwo nyama hau niĩ ndiũĩ tondũ niĩ ndakĩreherwo nĩ kamwana rĩ ngũkwĩra ngũragĩrwo ndĩrenda ũthiĩ nyita haha Ngai akũrathime ũthiĩ ũrĩe nyama ũkũrĩanĩria nakĩ na ngima kana mũcere kana ũmũthĩ nĩ wĩ ũroira ũrarĩanĩria nakĩ na cabaci ũkũrĩanĩria nakĩ cũcũ kamũcere
kana ongo kire ni uri. Hihi umuthi ndirenda uge. Ni. Akiri muthenya munene. Wereke yugire kuria ni na. Kasa okono kamucere kani kamutuka gakandwo makando maui. Riu ndenda uthio urie njira ya gucokeria Ngai ngatho umwire thengio tondu wetereire njambi oke githitiguo. All right, riu ndenda ume na uthio ngeithanirie riria ringi ngagwita ngigurehera njambi niguo nditihega. Riu ni gaturetha ni mutirima na we smart muno. Iwe na dagia sumatiri na cio ni cio na ngiro na itembe cia miti no ri ndukamake ni ugaikara guo kimenyage mundu kuaga Ngai atendete akiriguo we ndugukua ni ugutura muoyo. Riu ri na wageithio ni cibwa trasha bitagwo mburu riu ri alright, ni njui ni watiga kirathimo mucio ndetiguo. Amen. Na wira ucio murutaga na nungariri Ngai amurathimire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte ũguo rĩ Ngai e matu-inĩ. Okay. Tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Ngai akĩmuonia wĩra ũyũ rĩ arĩ ũrĩa onete ngoro-inĩ cianyu na ũrĩa aigĩte akamũhe nĩguo mũgũtungata atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta wĩra wa Mwathani ndũkanarute ũthanganĩirie tondũ nĩguo gakũhe mũcara. Amen. Rĩu rathimwo-i nĩ Ngai nĩguo yumagarĩro na irũndũkĩre. Amen. Rĩrĩa mũrĩinũka mũkaga mĩhĩngo mĩhĩnga ĩkũmũhĩnga kana ithuki kana mĩtego mũngĩigĩrwo nĩ ũrĩa mũtendaga mũtendaga thayũ nĩguo amũkĩrai irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Niĩ nĩwakĩigua njĩtagwo Wambũi wa Kabuko wa Gĩceya. Amen. Basi moi. Amen. Baba ingetinda harĩ. No arie gukie. Na nĩ kĩrathimo. All right, ucio nĩ cũcũ ũgwĩtwo Wambũi wa Kabuko kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatondo location. All right, tuthiĩte oro wega na nĩ njũĩ gĩtũngũrũ no kĩanyita andũ maigana ona. Thank you so much. Ucio ndwaciarwo kindu 1929-28 na nona no aretwara na maguru make na maitho make mesawa magego make mesawa. Giki ni kirathimo na acio na thuri nao nitũkwĩra tũkĩmarĩrie tũkĩmerio nao mũndũ agĩcoka gũgĩkuora ũguo mũndũ agĩikaranga katiguo mso nini nĩtiguo gĩtoero mũndũ ũgwĩtwo Kĩboi wa Manchester wherever you are, good morning. Mũthuri wa bata mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩboi wa Manchester. No ũngĩ ũĩ wa Manchester? Mr. Mbogo wa Manchester ona yo geithĩke. Mbogo nĩ mũrata wakwa na Mbogo ndwĩrĩga kũnjarĩria. All right. Rĩu nĩ twakĩtigĩrwo kĩrathimo no Ngai. Koguo mũndũ akĩona hĩndĩ ĩrĩa rĩu wĩ sawa mũrathimĩre agatiga kũũria nĩkĩ. Ina niĩ gũgĩtũra mĩaka mĩingĩ mũndũ reciria atĩ rĩu nĩ tũgũkua atĩ na ihenya. Nĩ egũkĩnoga tondũ tũgũgĩtũra thĩ mĩaka mĩingĩ. Ũhoro wanyu habari zenu? Mwĩ sawa? Mwĩ chonjo i? All right. Ndĩrenda kwamba kwĩra andũ aya thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675#. Wahũra *675# ũkarũmĩrĩra makinya ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ugacoka rĩu harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 shillings nginya 1,000. Rĩu nduro ĩkagwo hau. Mũndũ gwĩtwo Dennis Ng'ang'a Ndung'u ekĩrire gĩbaũ gĩake agĩthomboceria namba ciake na rĩu thaa ici ena ciringi 100 cia kwambia biacara. We ndĩrenda wĩkange ũguo na hinya, ndĩrenda ũhũre thaa ici *675#. Rĩu we ũkorwo wĩ mũndũ ũratonga. All right, thank you. Na mũndũ gwĩtwo Gĩtoro nĩkĩ ũronania wĩ down ũguo wĩ chonjo. All right. Thegio nĩ mũndũ ũgwĩtwo
nĩ mũndũ ũranjĩra gakobia gaka gakwa ge chonjo ndĩmwĩre harĩa agũraga ũngĩenda kuona tũkobia tũtũ twendagio nĩ gĩtoero atugo gĩtoero gĩtoero nĩ mũbiacara na rĩu we ũrĩa ndĩrenda kwamba gũbanga thaa ici tondũ niĩ ngĩcoka ndĩroka gwakũhe andũ mbia ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 723838 account name ndamwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe 723838 mũndũ gwĩtwo Agnes Gonyo ũrerwo ũhingũrĩre namba andũ nĩ mambĩrĩria gwĩkĩrio mbeca ciao 350,000 Kenya shillings. Agnes Gonyo, you have received 150 ũrahũrĩrwo nĩguo icio ingĩ mũbanga na ndoro ya thimũ nĩ ũhoretie thimũ mũndũ ũĩ Agnes Gonyo erwo mbeca icio ti ciana mahĩtia nĩ ciake ahingũrĩre thimũ narua. Alright, thiĩ mwena ũyũ ũngĩ no ngũtũme thĩinĩ wa paybill number 723838 account name K jari rĩu na andũ aya mũrĩega ũhoro wanyu rĩtwa rĩaku madam Nzetagwo Peris Gonyo. Haya, na naigua ningĩ he Gonyo ũngĩ ningĩ ũrekwo atĩ na kũrĩa wakĩgwĩra rĩu no we ndũgũkĩgeretie wehorero nake ũyũ wetwo Brian Kinothia kuma ku kuma industrial area rĩu rĩ mwĩ haha mwaciarĩirwo industrial area asa Murang'a kũndũ gwĩtagwo atĩa Kangema koguo rĩu nĩkuo mwaciarĩirwo mũgĩũka industrial area gũikara na gũgĩthũkũma na he mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa moimaga rĩu na gũkũ Murang'a moimĩte kũndũ na kũu moka Nairobi matithakaga atĩ metungumanagia tondũ nĩ maramenya rĩu gũcoka mũciĩ no handũ haraihu rĩu metungumanagia mũno ndika nĩ ũhoro wa Muthoni ona Muthoni nĩ wa Murang'a ũyũ ũrona haha gĩtwarwo anga no kĩa Murang'a ona kĩo metungumanagia nyuĩ nĩ mwĩtungumanagia nĩ ũndũ wa gwetha kĩndũ rĩu rĩtanjĩra nũ mũretha nĩ ndĩretha cũcũ witũ cũcũ wanyu etagwo atĩa etagwo Peris Gonyo Gonyo orire rĩ kana gwathire atĩa atĩrĩrĩ na twambe tũmenye ũyũ nũ harĩwe mũrata wakwa okay nĩ best ya Gonyo wĩ mwega nĩkĩa maragĩtheka karĩ ũru mũndũ kũrehwo nĩ mũrata best ya Gonyo ĩni rĩu rĩ na reke ngĩkwĩre mũrata kwĩragwo there is a brother who sticks closer I mean a friend who sticks closer than a brother rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa njanjo mũndũ gwĩtwo man Kinothia rĩu rĩ Peris cũcũ wanyu rĩ mamu wanyu we twambĩrĩrie eku mami gũkũ Nairobi mũikaraga nake tũikara nake na ararega gwetha nyina nĩkĩ ti mamu wao nĩ mamu wa baba witũ nĩ mamu wa baba wanyu ũretha rĩu werĩ watuĩtwo ũũ ndatuĩtwo mamu wa baba witũ Gonyo baba wanyu etagwo atĩa Patrick Kamau Mũciri wa kuma kũ Kanyenya-inĩ kĩa Wambogo ũgĩgĩtwo rĩtwa ũgĩtuo mũtumia ũcio na ndũmũĩ na nĩkĩo ũrenda kũmũmenya Patrick Kamau nĩ ũmũĩ baba onake ndimũĩ koguo no wende kũmamenya marĩ erĩ no nyende kũmamenya Patrick Kamau Mũciri na mũndũ gwĩtwo Peris Gonyo cũcũ wanyu mamu wanyu etagwo atĩa kana etagwo atĩa mami twetagwo Ruce Muthoni nĩ acokire kũhika rĩngĩ aca ndahikire mwaciĩtwo mũraigana twaciarĩtwo tũrĩ atano brother akwa ndarĩ ho nĩ airĩtu ana no airĩtu aya ana othe matuĩtwo kwa mami no niĩ ndatuĩtwo gwa cũcũ witũ mamu wanyu nĩ kũhĩtania mahĩtania kana nĩ baba wahurũkire aca nĩ kũhĩtania ũrĩa andũ mahĩtania ngĩigua nĩ kũhĩtania na maikaraga kũ hĩndĩ ĩyo maikaraga Kanyenya-inĩ kĩa Wambogo rĩu mũkũrũ akĩona gwathũka akĩrĩũka na Nairobi akĩamba gũcoka kwao na agĩcoka rĩu agĩũka na Nairobi alright wanyu nawe ũngĩmuona no wega ũkĩmũmenya no ngene mũkũrũ nĩ ũramwĩrĩte karũgano gaka nĩ ndoigire ndĩmũragia tondũ rĩtwa rĩu rĩakwa rĩ
ndeyuragia muno kwa mamu na gutire mundu twetwo oguo riaumire ko niguo kire akinjira na ngikimura ninguka kumucaria akinjira hatie na thina riu ri ni wakigire twana ndina twana tutatu na ni uciarite mundu ugwitwo Kamau ndimuciarite tondu nima riu ri kambere ni tuhitwo igana twire kamwe gatua mwena wa muthuri na mwena witu. Okay. Na muthuri ti uyu. Asa. All right. Riu muthoni warathita riu gakaigitire kenge kwi. Ne mandiko matwirire mind your own business. Yes, mind your own business. Ne mandiko matwirire mind your own business. Na niguo muheria andiko riu mundu akugioka mwira mandiko maroiga mind your own business. Riu ni no nyire twaririe mundu gwitwo Patrick Kamau Mushiri. Yes. Na mutumia ugwitwo Paris Ngonyo ahure kundu gwitagwo kia wa Mbogo Kanyenya-ini githe tiguo angikorwo ni muranjigua andu akia wa Mbogo Kanyenya-ini ha twina muiritu witagwo Paris Ngonyo meririria magoro yake ni amenye mutumia uyu atwitwo ri no eyone kana tiguo na ithe ndwanenehire ndanenehire no ngorani ndikurerwo asa no ngahe kundu ranidi asa urenda kumenya cucu wanyu na irathimo na baba wanyu bas riu ndenda wiki uguo waikarite ro hau waririe mundu gwitwo cucu wanyu Paris Ngonyo wakia wa Mbogo Kanyenya-ini umwire riu we watwitwo we na ni wanenehire na ni wendaga kumumenya ni undu wa irathi tamwaririe cucu witu Paris Ngonyo haria hothe ungikorwo ri agikorwo urathikiriria kana kunjirorera nindirakwehoya muno wiyumirie nindiragubatara utuike wa kundathima hamwe na ciana ciakwa. Amen. Haya mzai na no mzai ne kwa na kirathimo baba itu haria ndiragubatara muno mwaririe na mugweta na maritwo baba itu Patrick Kamau na cucu witu nindiramibatara muno mutuike wa kundathima na kumuona na no wega no gikuyu kiega nima riu ri ni andu ani tugucoka tumone amen riu ni ngwenda wikare wiyumitie amen tulirikia horo uyu amen ire tiguo kura industry ri muikara handu hetagwo ati kwa Rubeni mukuru kwa Rubeni ni kwe mukuru wa Rubeni na wa Njenga ire tiguo riu ndenda mume na nungari ni muthie utige details yaku ni turicoka twike atia riu tugwite tondu ni tugwona report muthie wega na uthie ngeithirie mukuru. Thank you. Sawa. All right. Na ugari riu kiriga tugwika ri game hiyo emwedede hiyo egere haha tucoka tuthiri wiri engi abore hemwe thi wambe ore hemwe twahota kuhota kurikia hemwe wambe ore hemwe ngitwarikia tukiete. All right, tuthitie ro wega na guko niguo kameme kayu ka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo na ni njui kia wa Mbogo ni Rwathi Award ti Kanyenya-ini sorry munene haya no haya okay kia wa Mbogo ni Rwathi Award koguo cucu mundu gwitwo Paris Ngonyo we niwe turetha muthoni niki tuthome ria ndiko ringi ke tuthome mundu riu ke tuthome ma igira mandiko maroiga atiriri mundu gwitwo Njenga atiriri ikaragai mute na inegene mutegutonyerera maundu ma andu aria angi mukiruta wira na moko manyu niguo mwiyonagire kindu mungiria toria ndamutarire. All right. 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Na githungu igwaga atiriri make it your ambition to lead a quiet life and mind your own business. 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Mundu wothe agikorwo ni uranjigua na ni utonyagirira ndeto cia andu aria angi what happens we space iria Ngai angikiririe kirathimo akoraga kwena matahuhu ma andu aria angi niguo riu muraika agacoka akoiga
so ndamukore na matohu maingi muno ndinona space riu gatindana andu ciara anga samidu ati anga ningine marathiria anga nau muthoni ara kaunti koru ngikati we mwega ni kwega ohoro waku mwega ugatindania na ndeto na mandiko matwira mind your own business ati anga hi samidu anga ningine marathiria anga na nyamu ati anga ningi anga mena head ati anga ningi mena na we nginya nduri muthuri we ona nginya nduri na mutumia wa gutindokia riu ndeto ciene ni ciake samidu anga na samidu we wira na reke ngikwira riu thiini wa maundu macio mothe wona following yake ni ya 1.9 million uri kaba mind your own business mundu gwitwo gitoero withitiguo ati ndonire anga riu anga muthuri wake ni mukuhi riu ndokimucaeria muraihu na niwe wendaga mukuhi ati agatumia gatungu muno riu we agikwendaga mutungu we wamuria ena nda nene riu anga oho kwanja ohoro wa andu a flat tamini urathirire riu kurendwa andu agatatha tikani raiguire uguo mundu gwitwo botia aroigire riu ohoro wa flat tamini official riu andu acio riu ni athira riu aria riu me fashion mundu riu wina gata anyway ikara maisha maku mind your own business tuthie mwena uyu ungi my sister how are you I'm fine we witagwo Lilian Nyambura Maina Lilian kuma ku kuma Murang'a Kandara Lilian Nyambura Maina kuma Murang'a tiguo Murang'a handu etagwo atia Kandara itura rietagwo Ruona riu ku gitoero ni akui guothe ku ni oe Ruona ni ukui aya riu ri uretha my mom na my sister mamu wanyu etagwo atia etagwo Catherine Mutheu na sister etagwo Serani ni Serani ni ria gubatithio ni ari na ritwa ringi hiyo ndio nilipewa riu eri watigirwo kwao ndatigirwo gwa cucu wa mwena wa baba watu watigirwo wanyu mwena wa baba wanyu mamu wanyu etagwo Mutheu kuma Machakos Kangudo from Kangudo na watigirwo wi kanini ndatigirwo ndina mieri 6 ndenda urore kamera ino waririe yua matha umwire we mami mundu gwitwo Catherine Mutheu wahikite kwa muthuri wetagwo atia Matthew Maina na wandigire mugithii na Serani ni wendirenda ngari uroima na uyu we Catherine Mutheu wajiarire itura ria Ruona ukindiga gwa cucu mugithii na Serani ni wendiretha guku gwa Kameme ndurite ngwetereire miaka mingi ati ni ugacoka no ndiracoka na nikio njukite guku gwa Kameme nigetha mandeithiririe gukuona na mwire kuria wahikite itura ria Ruona kuria Murang'a County Kandara kuria wathie ndakuhoya tu njokerere no mwira kuria umite Machakos Kangudo kundu gwitagwo Mathathini Mathathini na brother yakwa arutaga clay works Kangudo Mathathini ni uri brother yake brother ya mundu gwitwo Mutheu arutaga clay works Eure riu ni gwenda mundu gwitwo ikaroro hau no ni muriere orero hau mundu gwitwo Paris sorry etagwo atia kaire tuge gwitwo Lilian Nyambura riu mamu wanyu ari muikamba ni aragia Gikuyu ari muikamba no ni oi Gikuyu na ngwiciria rio guku Nairobi angekorwo mundu gwitwo Catherine Mutheu ni uratoigwa brother yakwa arutaga clay works mundu wetagwo atia brother yake ndiamui na wathire na muiritu wetagwo Serani yu adote haha ni aragwetha mujariria gititiguo ndenda ume wiro ni no ngarira tugwika na ni njui ni tugubangana gititiguo ungeithanirie kuria andu akiri nyaga muriega ni ati no mukuru ne ndege ikare hau renda guikara reke ikare uhoro wanyu na kuria kiria ri
andu kuria mugaga mandu makirinyaga mandu makirinyaga muriaga mandu makirinyaga turiega riu muigara kirinyaga ku Kadogu tura ritagwo kia njogu we witagwo Recho Wangui Recho Wangui ucio getagwo Jane Wanjiku kuma kia njogu Kadogu kia njogu muretha sister brother sorry etagwo Harrison Muriithi Muriithi athire ri Muriithi athire mweri wa kenda mwaka muthiru athire 2022 riu ri no agithire akire mundu mugima ni anyua njovi makavo okay ni ari na watha wa meciria ni ahona all right hau ni hogo giokaga ndenda twike oguo uyu ni akugite ithaa ringi ni akugwithia thimu ici gitoero ndenda mwike oguo we riu we mukuru ri Recho ri waririe brother umwire mwe guku kwa njanjo ucoke uge mundu uria ungikorwo nete Muriithi ata kwa Njega bisa mwena we aya negera gitoero tore kana he undu kungi giuka pole gitoero cheza kama wewe biseo ati no make na ngai no guteithia all right na ni muthani nawe gibangane nayo ndenda waririe mundu gwitwo your brother Harrison Muriithi brother yakwa o hari ungikorwo ri nitubataritio niwe na nituragwetha na hangikorwo he mundu kuonete no atwirire kuri ori twigwaka meme ni undu waku kuma wathire mami ena kiha kiingi muno ni undu waku ona ni ahinyiririkire twakuhoya tu kuri ungikorwo ri umire thiini wa ritwa ria Jesu amen riu mugucoka na hau mukwandikithia mukurura tugwika mucoka ni ngumwita ihinda ringi mwigithie na witikio na mungaithanirie kuria kundu gwitwo kia njogu Kadogu riu muragethire ki ni ndi turahanda mucere no mbembe tugethete na mboco mucere wa mbicuri ati mucere mundu ahandaga agicokaga na rifathi na thutha na igua Njega mundu ahandaga mucere ugicokaga na rifathi tore muhandaga mbembe muthiete na mbere na rifathi uguo riu na andu aya agikorwo ni mundu urahota gucoka na rifathi na ndarahitia ri na ndari na side mirage githe andu amatire mbere kiume na ngai amurathime thank you all right thank you mundu gwitwo Alex Jamii Pishori Rice ni mumui no ne jone mukemeyuguaga all right muthari uguthekaga niki waigua ati ni best riu ri nguthomera ria ndiko ringi ndigathome ringi ni uri nyitire i aya ndenda tuthie riu gitwaro riu ndehera andu acia ngiru turikie na ndenda riu kwamba kuhurira mundu mwe thimu mundu wa king'otore ndenda gutuma thiini wa paybill number niyo 7283 723838 account name demo wa K twabe tuigue mundu gwitwo Mr Wang'ombe twabe tuigue Wang'ombe ahana atia Mr Wang'ombe Mr Wang'ombe na ni wewe ate ndutera uyu amaidi kiria mlomo aya muigurire hau hello jambo how are you I'm fine uyu ni Mr Wang'ombe turaria nake ni Abraham riu Abraham Wang'ombe mwega ndi mwega muno riu ri ndakuhurira thimu ndi guku kwa njanjo une man nyari ni kuserete hari ha 7238 na ni njui no urathikiriria githitiguo riu ri
Mbeca kwendaga ciaki. Ndendaga kũiga kandĩkĩa, kwambĩrĩria kandĩkĩa haha Kabacia. We nĩ ũkũhotana na ciana? Niĩ nĩ ngũcihotana nacio. Nĩ ũrĩ mũtumia? Mũkũrutana mũtumia? Kũrutana mũtumia. Koguo ũrenda gũkombora nyũmba na ũgũre mattress na kĩkĩ? Aya, thĩinĩ waku thaa ici tũraria nawe we have kĩndũ gĩgwĩtwo 150 thimũ-inĩ. Aya, wacoka waikaranga rĩ nĩ ũgũcoka wamũkĩra ingĩ. Rĩu we ndĩkĩa rĩ, we wanjie nyamũ. Atĩ wanjĩra ĩtagwo wĩikaraga kũ? Kabacia na Ikuru. Ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mũnge wa People Daily. Nĩngũmũgeithia. All right. Thank you. Reka twambe tũtindĩkane na andũ aya. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũhoro wĩgiĩ mbĩa ciaku ũrĩa ũgwĩka nacio tondũ nĩ cia? Nĩ ciakwa. All right. Aya. Rĩu rĩ, niĩ no ngari andũ aya no ndigũcia good girl, good girl. Mũthĩ tũraiga atĩ gwĩtaga ngaro. All right. Mũrĩega. Ũhoro wanyu? Mwega. Mumĩte itũra rĩrĩkũ? Kĩnangobu. Mumĩte Kĩnangobu? All right. Ndamwĩta haha nĩ tondũ nĩ twana korwo twĩna nũ wĩrĩga gũka gũkũ? Nĩ niĩ njĩte gũka Ben. Nĩwe Ben wokĩte? Mwokĩte naũ? Tuokĩte na cũcũ. Mwokĩte na cũcũ? Yes. Naũ mũkĩte na cũcũ wanyu rĩ? Nao nĩa? Ũyũ nĩ my mom. Rĩu aciarĩtwo nĩ cũcũ ũcio tuokĩte nake. Nake ũyũ nĩ baba. Ũrĩa ũhikĩtie mami. Ũyũ nĩ baba witũ. Ũyũ nĩ baba na ũyũ nĩ mami. Na nĩ aria wega mũno, atwarithĩtie wega mũno. Tondũ nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ harĩ rĩngĩ baba ũtahikĩtie mami, na rĩu ndarĩ handũ ahikĩtie. Mwanake ũcio sawa. Na rĩu rĩ, he kaũndũ na mũtumia ũcio twarĩ nake rĩ. Yes. Atũire kũ? Mũtumia ũcio nĩrĩga kũhurũka mweri wa gatatũ. Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ tũrĩ. Na ngĩenda kũririkania ndo he mũtumia wokĩte na arĩ na nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ cancer ya nyondo nĩguo? Na akĩrengwo nyondo. Na agĩkĩnjĩra nĩ mũkũririkana mũtumia wanjĩrĩte arenda handũ angĩkorwo na ona kĩndũ kĩoro nĩkĩo kĩamũthĩnagia. No andũ nĩ twagĩikarire na tũgĩcangana na mbeca cia mũgũnda nĩ muonire mũgũnda? Mũgũnda nĩ tũrire. Nĩ twagũrire mũgũnda? Mũgũnda nĩ twagũrire na tũkĩonio nĩ. Mbeca icio ingĩ ciatigarire ciekire atĩa? Mbeca ingĩ ciatigarire twahotire gwaka kanyũmba na gũtiakorirwo karĩka. Gatiakorire karĩka. Na warĩ wendo witũ tũrĩkie nyũmba ĩyo. Tũrĩkie nyũmba ĩyo. Yes. Na Ngai nĩ agũtũteithia twambe tũrĩkie maũndũ marĩa ma mbere. Yes. Rĩu rĩ, yes. Mũtumia ũcio rĩu aciarĩte ũ haha? Aciarĩte mami. All right. Yes. Nĩ pole sana. Thank you. Poleni sana. Thank you. Rĩu rĩ, no nĩ agĩtigĩrĩire akĩigua nĩ aragĩakĩrwo handũ. Nĩ agĩtigĩrĩire. Nĩakenio na arĩ o hau arĩ hau hakuhĩ na kũu gwakagwo. Arĩ mũndũ mũkenu. Arĩ mũkenu. Aikaraga na nona rĩu Ngai nĩ agũcoka agĩtũteithie. Nĩndĩrenda twĩke ũguo. Yes. He mwanake okĩte gwetha. Etagwo Etagwo Godfrey Chege Mwangi. Yes. Nĩ brother yako? Nĩ brother yakwa. Ngũkĩte kwamba kũmenya ũhoro ũcio na tũmenye kũrĩa twakinyĩtie na tũmenye rĩrĩa tũgũcoka tũbange tũmenye kana nĩ tũrĩkie. Nyũmba yarĩ ya mahiga kana ya mabati? Twakaga ya mahiga. Yakinyire ha? Yakinyire harĩa gũkũ ha gwĩkĩra rent gũkorwo twambatirio ihiga ya cũcũ ũcio. Rĩu ngũrie rĩ we maitũ rĩ mamu wanyu aikaraga gwa gũkombora? Aikaraga gwa gũkombora. Koguo mũtiarĩ na mũciĩ? Tũtiarĩ na mũciĩ. Na mwamũthikire kũ? Twamũthikire rĩu hau broti. Broti-inĩ ĩyo? Alright. Nĩ njũĩ he ũndũ tũgũcoka tũgĩke. Tũgwĩka ũguo rĩrĩa warĩrie your brother mũririkanie tũcoka rĩu ngũmwĩta hĩndĩ ĩrĩa tũkũmenya kana nĩ tũkuona mbeca cia mabati rĩrĩa warĩrie your brother. Alright. Chege witũ nĩ tũragwetha na nĩ tũrakũbatara mũno tondũ nĩ wathire na nĩ tũrigagwo wathire kũ. Ũguo nĩ tũrakũbatara ithuĩ ta nyũmba itũ ya Nyambura tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũbangaga ũtarĩ kuo na nĩ tũrabatara ũkoragwo wĩho. Ũguo nĩkĩo njũkĩte gũkũ gwa Kameme nĩ tondũ ona matha nĩ erĩgĩte gũkũ nĩgetha arie ũhoro waku na rĩu nĩ arapacire mũtonanĩte. Ũguo nĩ tũrakũbatara Chege witũ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ
no ri ongikorwo ni ri haria Chege witu ari please tafadhali tumia murehe guku no ko ni gwa Kameme na ni tugukena tuyuka kumugira kuo na Ngai amurathime. Thank you. Neure etagwo Mr. Chege. Yes. Okay. No ngari nyumena na ageni aya. Riu atugwika ri ndire mwita ringi ri murigioka niguo tubange maundu macio. Asante. Ma mundu ogwitwo Chege. I mean Chege na horo wigie nyumba. All right. Ni mukuririkana mutumia weho twarehete na mundu ogwitwo Mheshimiwa ni kuma mukuma rĩu. Mheshimiwa Beth Mugo ni arugamire na mutumia ucio one of ni umwe wale marugamire akimurihira rent yake ndo dikane ya miario mingi. Mutumia ucio ni acokire rahuruka na ni twahotire kugura kea mundu gwitwo Muso ya ciringi 400. Muso eno era ivukana ni kwa ero ya clip. Ni orio ni omwaki. Haya. Na tukihota gwika ati gukorwo tu gikimugurira mukia ya ciringi 200 mana na tukianjia kanyumba no tutiahotire gwika atia kurikia no ni njui ni tugukirikia niguo gikeno kia wendi wa mutumia ucio twaigite ni tukumwakira handu na aragikuire nyumba takirikite no inyui mukuona atia turirikia nyumba iyo sawa sawa. All right. Nguririkanie uria tugwika thaici riu ke tureherwo muthuri ungi niguo tumenya ni atia. No ndenda kwamba gutuma thini wa lipa na M-Pesa paybill number 723838. Tutinahota kwaria wega na mundu ucio ogwitwo Abraham. All right. Ege jarie na mundu ogwitwo Charity tuigue ni atia. All right. Hello. Charity, good morning. Morning. Oyo ni man nyare da kuhurira thimu to na dina mathaa maingi. Ndenda tu ogukuria thimu-ini yaku kana urore uone kindu yaikirio 150. Sawa reke ndore. Iteso. Uguo niguo tukwendaga waigue. 150. Ugicoka rute ni kuingira ingi 150. Magiri 300. Kiuria kihuthu nguria atiriri. Tugaga Kameme ki turikagia Kameme kayo. Kameme kayo ka muingi. All right. Good girl. Kiuria kihuthu ni ukuongererwo 50. No ni ukuhurirwo thimu wira nene na mbere kuge ko itiguo. Weko. Demero. All right. Congratulations. Thank you. Barikiwe. Okay. Niwendera wibage na ihenya thiini wa paybill number ni 723838 account name Demo Akei maundu maku magikara makiri chonjo muriega itere muno ohoro wanyu mwega fiu mwega we witagwo atia Godfrey Chege Mr. Godfrey Chege kuma ku tarau ndutitwo kundu gwitagwo Narok yeah all right ndamenyithio ni gitwaro mundu gwitwo chalo ate thiini wa cheza sita urahura *675# *675# wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ke nginya 6 cithoboca niwe uri okwenda na uririkane nduru ikagwo hau hagataka new amount no wikire gatagati ka 20 bob nginya 1000 *675# cheza sita maundu maku maikare makiri chonjo kiria baigira gikuhurwo maita 5,000 narua aya Leu we ndenda gugubanga narua ndenda we wigire thiini wa paybill number 723838 account name urandike Demo Akei 723838 leu ri mundu gwitwo man Chege utuire ku ndura Narok niki wikaga no cibarua ku wathire ri 2019 Kenya begeithie muthuri mutungatiri we mwega ndi mwa muno bwana sifiwe amen riu ri we urutaga na kanitha iriku Kenya Assemblies of God KAG KAG Chege ni muyaine
Chege ni tuyaine ni murata wakwa. All right. Riu nandi Chege ndigukiugite agiuke na guku uguo niguo tukimenyania Chege kwanyu niku kihumo ndi mwena wa Karau. Ndithio turi andu aria magerete mathina-ini maingi tutiheanaga permanent ati ugiuga niku twahurwo kuma mwena wa Morori twikaraga kundu gwitagwo Kiringiti riu kuu ni twathamire uguo koguo mutiari handu permanent tukagiukira maundu-ini mathina riu ni tuge riu ni tangiuga ndi wa mwena wa Nyahururu kuu uguo we aciari aku nia ndina mam etagwo atia Helen Nyambura wa umwiriga ri hindi yo ndirauga 2019 ni uri sister sister witagwo atia ndina atatu na brother igiri una ndina Joseph Maina niwe mukuru mucii Joseph Maina na ndina riu ni wa keri ucio ungi ni Alice wa Mbui ucio ungi ni Jane wa Ngari Aileen Muthoni na Aileen Muthoni acio Aileen Muthoni akoragwo ni ahiku ni ahiku no Aileen Muthoni no hathire uguo makiamba kuma na muthuri ucio Eldoret haya nake wa Ngari ena muthuri wake maikaraga Rubagon warufaga haya Alice nake wa Mbui nake na muthuri wake aikaraga Kinangofu okay riu ri nduirika gucokia maitho na mucii ndirigite niki ningi kawarakirakarire ndiarakarire no mahinya maria me mwena ucio magereti uragia na tumaini ni ukuthii ni ukuhotana ukarema ugacokio na thi ugakora ni guthira urathira ukagerio no guthira ukagia na tumaini itarakinyanira ukagerio na riu mukuru ni ukimuhuragira thimu ndirigite ndamuhurire uri mwe tene yo hindi udakinya itura riu ni athinagio ni mwiri aca no uria ukuru giukaga ri waikoraga ndietigite na thina ucio ati wakuge handu tungiakugire na thina tondu no we werutagira wira wake okay riu ri riu no turagwethera wira nake riu horo uria wiho ni atiriri ndoigite wambe uke kwanja twambe tumenye ni atia we urutaga wira uriku kuria ni wakurima tu no ari na gakothi ona kamwe aca ndikoretwo na makothi ndutite tondu matuko makwa maingi ngoretwo ngitungata kanitha wa Ngai matuko maingi maria kanitha wa Ngai nyinyi wakwa ni kuhunjia hunjitie koguo nginya mutho ni uhunjagia riu kuma hindi yo ndambire guikara uguo no ciugo cia Ngai ni ngeragio haria hothe ndi na ndirona ngobio yaku ina njuiri nene muno areke nyone hanini ni moja riu ri no ndiriretwo yaki ni kuri andi ona guthii kwanjwo ni undu uri ona hinya riu gite ingiheo thiku ni ndingirokire mutu ugira to ndire ya atire thina anyway no gari mundu gwitwo Chege no wende kumenya ndwanyu kuria makoragwo andu aitu no mamu wanyu aikaraga kuma mutigire captain na Ikuru Karau captain okay all right mundu gwitwo no kundehera andu acio angi mutungatiri no nyende rugame ukurugama uguo okay na man Chege na umuthe ngukite twambe tumenyane ndenda ucoke thutha hanini koguo we hatire kundu riu we mungiuga ni kwanyu mucii alright thini wa cheza sita urahura *675# ukarumirira mataratara namba ciaku cia munyaka 6 cithombocanire we kwenda gatakate kemwe nginya 6 ucoke hari ha amount no wikire gatagati ga 20 bob nginya 1000
draw ikagwo hau na kiria baigirira gikuhurwo maita na 5,000 kibao gatuika ciringi 1,100 ciza sita. All right. Mutungatiri riu muthuri ogwitwo Chege ni ukimuhunjagiria Chege ni ndimuhunjagiria na ni twikoretwo twi ndugu nake na tugakiaria. All right. Na mundu gwitwo Njoroge contractor ajira kanyumba-ini ndimutare oiga kanyumba kau karikio ka mutumia ucio ni njui ni tugukarikia. All right. No nyambe nguririkanie thini wa paybill number ni 723838 wene ho ingotore ciaku ciehithite 723838 riu we niwe wetereirwo niguo riu we wamukira kingotoro giaku gia 350,000 ngari gani yakwareke maingire othe. All right, that's shock yoguo ndana muigire. All right. Uguo niguo gukihana na charau ndera tugithie mwena uria all right. No nguririkania ugicoka riu hatiri ndungi we this is the last chance we wifange thini wa paybill number ni 723838 account name Demwake amount wikira igana rimwe riu we 350,000 Kenya shillings weterere. All right. Riu ri ukona ndiranidio na gukiuga anything mundu good so ndiranidio na kuga anything na ni ndona andu maigira mahibaniria mambiriria kurira riu na ndinatinda ngika maundu maingi mutungatiri waya gukorwo nduramenyera kurathie no tondu wi thiini wa roho ri ni weciria acoka ona mwanake uyu witagwo atia Beni acoka ona Beni ndikahe undu urona mahanaine na mundu uyu ndona ni mahanaine Beni mahanaine na mundu uyu muno this is yangu. Thank you very much. Ewe kindu gwenda kuga ni ndikwenda gutuanira cira kana ki he kiugo iga ati rimwe roho moru ni uhinyagiriria mundu ukoiga ni uguthie ugacoka ukora ni he mwanake wiho waturaga wathire kundu bururi wa kuraya matura maria na ngurwe tia tu mundu wa mbere kura ko ngiru ngira ni gutumunyite na wendo na mundu gwitwo mundu gwitwo Chege no cio ya omunyiti oro no cio no cio Chege orera Chege no yo mutumira no. All right. Ona tutina need gwika any introduction. Oh no my sister meeting. Etagwate. Sagwari swabu. Wa boy wanyu. Na nebe ocio. Riu Chege ni Chege ni ajira. Na he maundu o maigana ona. Amwe na mugoro ri 2019. Riu maundu no maigi makihanikite kuma hindi iyo. Twe hamwe. No ukayumiria ta mundu rume maundu ni mahanikire maingi ukoguo ni maundu ni maingi makihanikire oro wigie mukuru na yes na wamutigite ko captain ni gukionio haria ithui tutabarira ya njanjo ni twacanganire tukigurira mukuru kea witagwo atia kuwetagwo ka mathatha girigiri kwa mathatha girigiri riu thutha wa githie maundu ni makihanikire maingi muno na ndikwenda we blame tondu niguo niguo gwagithie maundu ni makihanikire maingi riu your sister haha acio angi nao makiri oho na mamu wanyu okite o haha okire agigwetha na ari murwaru muno akoiga arenda kuona mwana wake na ari murwaru muno
Nĩtiguo nĩguo no rĩu ati ũndũ tũngĩkiuga tiko tũkĩyũmĩrĩrie nĩguo rĩu ngwenda Chege rĩ nĩegũcoka o magathiĩ akĩonio rĩu kwao nĩkũ to takameme nĩ twagĩbangire na mũgĩka wĩra mwega tukigura rĩu handũ kĩaya mũndũ angĩthie inũke aigane hake nyũmba twakĩte ndĩrĩ rarĩka nĩ tũgũkĩrĩkĩrĩria na ũkĩonia harĩa mamu wanyu rĩu ngwĩciria nĩ stress nyingĩ tondũ ndarĩ kũndũ agĩta mũciĩ agacokeria no ngari ngatho mũno mũrutĩte wĩra mwega mũtakameme team rĩu thaici handũ ngĩta mũciĩ we handũ ngĩta mũciĩ kwanyu rĩu ndekũra rĩngĩ rĩu ndũkũra rĩngĩ he kũndũ ngĩta mũciĩ nĩ ngatho twĩ hamwe nĩ mũtungati nĩ twabangire andũ aya rĩu koguo Chege tũgĩetha mawĩra macio mangĩ wĩ handũ ngĩta mũciĩ kanyũmba nĩ tũkũrĩkia nĩ twarĩkia ũhoro ũcio wa tabarĩra ya njanjo ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩra tume tũtigĩre mũndũ gwĩtwo Dano Ainaina athome mohoro tũcemanie mũthenya wa Saturday nĩngũmenya no ũgoka Saturday nĩũgoka Saturday gwĩcia nĩ mũgoka nyũmba ĩyo twambĩrĩria ya mũkũrũ tũmĩrĩkie nĩ mũgwĩka wega mũno tũmĩrĩkie ũyũ nĩ ha gethwo nĩ ha gũikara Chege aikare Chege nĩ ũrĩikaragia rĩu kũu to Chege nĩ ũrĩikaragia kũu thank you aya mũrathime na mwĩkere all right nĩ thaa 3:02